maya ni mamwe maria tukuhariririe Inooro thaa 3. Ile pesa yenu, ushuru ya wananchi wa Kenya, pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao. Hakuna mtu ataiba, hawawezi, na mtu akijaribu atakutana na mimi. President Ruto kurutira arutia wira wa thirikari mukana wa kugumania magoti maria a Kenya marariha. Urugamiriri mweru wa KEMSA kuga a Kenya ni makuona ugaruruku urugamiriri-ini wa kambuni iyo. Borithi a Githunguri ni marethana na muheani wa njohi ire ratumire andu eri makue. Tudaici murakurikana ni magego. Tahura Ismail. Turi na gicunje kia mbere kia rugano rwa Wangui na Muthoni kuma Ndaragwa aria ni mahatha a miaka 80. Gatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithuĩ mani mohoro maitu ma Inooro thaa 3 tukwanyithira bururi wa Tinda. Mutori tu na njira cieko ni Wangari wa Macharia ni njitagwo Jambi wa Njau. Tukiambiriria ni ati President William Ruto ni arutete mukana mororo kuri aruti wira a honge itiganite cia thirikari aria mekunyitwo makiungumania mbeca cia muingi, akiuga no nginya magukinyukirio ikinya ihiu ria watho. Akiaria mathiko-ini ma David wa Weru Ngethe uria wari mubunge wa Kandara na uria ni ithe wa mubunge wa Dagoretti South John Kiari, President Ruto oigite no nginya mbeca iria a Kenya marutaga cia magoti ihuthirwo wega hatari ciringi ona imwe ikungumio. Victor Kenothia atinda mwena ucio na atuhingura ikujo itu kia mohoro na riboti iyo. Ine gya thukuru wa Kiranga gicigo-ini kia ubunge gya Kandara atongoria ikiro itiganite mekinyitie kunyitanira na family na arata nyumba ya uria wari mubunge wa Kandara David wa Weru Ngethe na niwe ithe wa mubunge wa Dagoretti South John Kiari. To send home this great man who chose Dagoretti as his home when he settled in that piece of land. Hindi ya igongona riri President William Ruto akirutira mukana aruti wira thirikari aria mangikorwo na matanya ma kungumania mbeca cia muingi, akiuga uria kunyitwo ndekwirica guoko kwa watho. Nataka niwahakikishie jambo moja, sitakuwa wa kuongea mambo mingi, lakini mimi nataka niwaambie I will take personal responsibility on the accountability of resources of the people of Kenya. Ruto ugite thirikari yake ni nginya itigirire mbeca iria ironganio kuma kuria Kenya ni ciahuthirwo wega niguo muingi ugunike na tabarira itiganite. Ile pesa yenu, ushuru ya wananchi wa Kenya, pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao. Hakuna mtu ataiba, hawawezi, na mtu akijaribu atakutana na mimi. Miario yake kinyitwo mbaru ni atongoria matiganite aria meraniire gukorwo muhari-ini wa mbere hari kuhuthira kigina kia muingi wega. And Mheshimiwa Rais, even in the economic sense of it, corruption distorts economic incentives by channeling resources not in the most optimal areas. We support your effort to fight corruption at the national government. You have done a good job to stand against people who want to steal various commodities, particularly medicine at KEMSA. In your government, you have no special ministries for the corrupt and the underperforming. Watu wakiiba kwa serikali, hatuna wakati wa rishafo, unatuma nyumbani, tunakuletea Wakenya wengine wafanye kazi. Atongoria gitaro giki ni moete mweke wa mathiko maya gutwarithia na mbere ndereti ya ugayania uiganainie wa kigina gia bururi, makiuga mbeca ibatie kugaywa kuringana na uingi wa andu. Lakini huku mlimani tuna shida, Mheshimiwa Rais. Manake mgao wa pesa tunaopata hauambatani na idadi yetu wananchi wa huku, maarufu kama one man, one vote, one shilling. Lakini as the people of Central Kenya, one man, one vote, one shilling is very close to our hearts. So as we speak about other things and we support you, we request that you help us on that one man, one vote, one shilling. David wa Weru Ngethe ari mubunge wa Kandara gatagati ka mwaka wa 1981
na 1983. Ngiribotera Inooro TV kuma Kiranga Kandara kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Murugamiriri mweru wa kambuni ya KEMSA Andrew Mulwa augete bodi iria erega kwa muro kurugamirira kambuni iyo ni irutanirie kuhurana na ungumania na guteithiriria ritwa ria kambuni iyo, na koguo ihinda ria mweri umwe a Kenya ni mekwambiriria kuona ugaruruku kambuni-ini ya KEMSA. Mulwa aritie riri aruti wira makiria ma 200 a ruhonge rwa KEMSA aria makoretwo makirutira wira mucii-ini kwa ihinda ria miaka 2 mambiriirie gucokereria thutha wa watho wa Minister Susan Nakumincha. Kate Muthoni ena ripoti eno. Themwe cia kiroko niguo aruti wira a ruhonge rwa KEMSA mambiriirie gwikinyia wira-ini thutha wa guikara micii kwa ihinda ria miaka 2. Meyandikithia kihingo-ini makwambagiriria wira orio uria ni hamwe na kwamukira mirigo ya dawa, gubanga dawa icio, o hamwe na kwandikithia muigana wa dawa na matharaita ma kwigitira thibitari-ini ta mask. Kazi mimi nafanya fine picking ambapo we assemble hizi drugs tunazika kwa box according to the orders, alafu we package, then zinaenda kwa facilities, that is the hospitals. Itua ria kuria aruti wira othe macokererie ni ria mukiritwo na gikeno ni aruti wira aya, makiuga na thengia ya ukorwo ni mamukagira mishara yao maturite maikaraga na guoya wa gufutwo wira mari micii-ini. Tumekaa nyumbani kwa muda wa miaka 2 tukiwa chini ya mahangaiko makubwa sana, na tulipopata taarifa ya kwamba waziri ameelekeza ya kwamba tuweze kurudi kazini, tulijawa na butua na furaha, na tukajua ya kwamba hii kazi tutaifanya vizuri. Tuna uwezo wa kufanya hii kazi na tumeifanya kwa muda mwingi, na haswa tunaweka mgonjwa mbele, hatuangalii mambo mengi. Nimefurahia sana na nimefuata changes mingi sana, especially hapa kwa warehouse. The picking area ilikuwa kidogo, nimeona imekuwa kubwa, na then nimeona pia kuna light kukuwa na light hivi, nimeona kuna lighting. Murugamiriri wa kambuni ya KEMSA Andrew Mulwa augete aruti wira othe mahetwo ginyagia Jumatatu ya kiumia turorete niguo makorwo macokereirie. A lot of staff or a lot of members of staff who have been working from home have resumed duty today. We have a few that may have traveled outside their workstations, and we have given them up to Monday 8 a.m. to resume duty. Kuringana na Mulwa ni gukoretwo na riboti cia andu amwe kwandikwo wira na njira cia Google, na nikio kuri na mubango wa gutabania mucemanio wa kwariria mathina ma ruhonge rwa kwandikana ni ruo HR. There are very many HR issues surrounding the organization, and we feel we need to have a review, look at the competencies that we have, look at the gaps that we have, look at the approved establishment, how many people are we supposed to have, both in the headquarters and in the regions, and look at the competence that we require and anyone who is engaged. Oho Mulwa augite ihinda-ini ria mweri umwe andu ni makwambiriria kuona ugaruruku kambuni-ini ya KEMSA. The work to clean up KEMSA will not take a day, will not take a week, but we should be able to start showing results within a month to 3 months. We should be able to show results of cleanup in terms of not just human resource issues, but all the issues that affect this organization, and we are committed, and the leadership of the ministry. Gucokereria kwa aruti wira aya thutha wa guikara mucii kwa ihinda ria miaka 2 kugathikwo kwa bodi njeru o hamwe na kwirutaniria bara-ini ya gucarania na aria maraungumania ruhonge-ini rwa KEMSA ni mamwe ma makinya maria ministry ya ugima wa mwiri iria irutaniria niguo gutigirira ati ni yacokia riri wa kambuni ino o hamwe na gutigirira ati ni yatheria ritwa ria KEMSA riria rikoretwo rigitanio na ngukumio guku bururi-ini o hamwe na nja wa bururi. Ngiribotera Inooro TV kuma wabici cia KEMSA mwena wa Embakasi kaunti-ini ya Nairobi. Jetagwo Kate Muthoni. Andu ere kuma itura ria Keifafu Ikino ni makuite na waruna ao 6 makarwara gugituika maranyuire njohi marahetwo ni murata wao aimete na yo thabari. Borithi agithongori ni mambikite uthuthuria wa njohi iyo ire ratuika yokite na ndereba umwe wa rori cia mirigo muthenya wa Jumatatu na kinyita ugeni gikundi kia anake na athuri matekumenya ugwati uria wari mbere yao. Charles Gikuga wa Kariuki eno horo makiria. Ado
eri ni makuite kumana na kiria kireciririo ni thutha wao kunywa njohi maraheirwo ni murata uria maumite itura rimwe ria Keibabu Ikino na andu angi 6 ni mararigitirwo thibitari-ini wa Kiambu na maretikirio kuinuka. Ni kuigua ati ni gukero kana mundu agatuika ni agikate ni atunengerana ni twanyua riu ri angikorwo ri umweri wa njohi iyo ri nike tugukaga thini wa thibita. Pande yangu sina shida juu hata mimi pombe ile nakunywa hiyo tu makali tu kwamba hakuna pombe ile mimi nakunywa. Mutumia wa Francis Waruige augite muthuri wake na andu angi manyuire njohi iria mareheirwo ni murata wao Jumatatu no akirwara utuku na gutwarwo thibitari na thutha ucio agikua. Kinya thaa 6 akinjira ruo ni rukirire njite mami tukimutwara Kiambu ndonaga riwe hau gitanda-ini akiuga ni akwenda guthi kioro gwiteithia twamutwara akiaga hinya wa gucoka. Thiko imwe thutha ucio mwanake ti Joseph Kiarie wa itura oriri nake akinywa kiria marauga ni gacohi kanini no kahinda kanini thutha-ini akianjia gutahika na kurio ni mutwe thengia ya gutengerio thibitari. Kiarie ndanahonoka ne barakira kuya ikinya toturago gutogiekaga kinya baki gukoyororagio guo. Njohi ino irekwirwo kurehwo ni umwe wa ikari ya itura riri uria ni ndereba wa rori cia thabari ndaya riwe ikari makiuria honge cia thirikari itabanie uthuthuria baranginyo niguo kumenyeke kiria kiracungiriire ngero ino. Uria urarehe njohi no twende anyitwo nigetha twarwo igoti-ini acokie thitango cia andu aya matigite ciana ciao na family ciao nigetha akorwo kionereria kia mundu ungi wina nia ya kuruta wira to cio muru wa njohi tondu ciana citu aranina. Borithi ni marethana na mwikwiro uyu na andu angi mangikorwo maranyuite njohi ino niguo mahonokio. Esikia sheria yoyo niguo mundu uyu atwire kuri arutete njohi teyo tondu na taru ucio umarehagira ri ni friend yake mwanage kia my sister muno tondu na ngioke na ikino ahura thimu atikiaria mukore ikino no ti munata wako muteithia ni undu wari ni munata wa njohi handu-ini ha Inooro TV kuma Keibabu Ikino Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Matuko-ini ma tene Mugikuyu etikitie ati mahatha mangiaciarirwo mari irigithathi ni mangiereheire mucii ucio ndiru na koguo mwana umwe hari mahatha macio niwe watigagwo muoyo acio angi makoragwo tondu unduire uyu ni wacokirio kihuka. Riu mahatha moyagwo ta kirathimo kihuritwo maita thiini wa mucii. Micii-ini itu tuonaga mahatha makihumbo undu umwe na ndugu yao na iria cokaga kurora nako mauma wana-ini wao. Karo Kinyugo Mwaura ni acerete mwena wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua na agaturehera riboti ya mahatha maikaranagia Wangui na Muthoni maria mari na ukuru wa miaka 85. Ino ni riboti ya mwanya ya ni Wangui kana ni Muthoni. Nema ndũngĩkũrana no Muthoni na no Wangui angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere ũratũngana nao o nginya mũgĩa na gĩikaro ũthikĩrĩria mũgambo na wambie gũtuithania maũthĩ ma o ũmwe wao. Aya nĩ arĩ a nyina erĩ arĩa maciarirwo marĩ mahatha makĩria ma mĩaka 40 mĩhĩtũku. Aciari ao makĩruta wĩra kwa mũthũngũ mwena wa Nanyuki. Kwa mũthũngũ rĩ andu ara marikitwo ni muthungu ni maheyagwo mburi mundu akaheywo mburi 10 areithagie ni mburi icio twareithagia ona baba kile akiuga wenda ngithomithia iritu hindi athuri makioe githomo kia iritu ni kiega ito tiathomithirio baba tondu ari katiri ari nyavara no thutha wa aciari ao gũkua erĩ aya magĩthamĩra itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mbuyu Ndaragwa kaunti ya Nyandarua thutha wa kũheo mũgũnda nĩ thirikari. Mũjumba na ũkwetagwo Jiji Kariuki rĩ gũcera aikora mĩgũnda ĩrĩa twahetwo na gũkũ rĩ nĩ mĩgũnda mĩũmũ mũno gũtingĩgĩa irio ituĩka rĩu arĩa me kũu nĩ mekũrutwo na kũu matũrĩrwo mĩgũnda gũkũ. Mũgũnda ũyũ wakwa rĩ nĩ ĩka icio
na nĩngenagĩra Ngai tondũ nĩ njega. Ngai agĩcoka akĩhe kagombe na tũbũri tũkoragwo natuo gũkũ. O ta ũrĩa kwĩragwo mahatha matitigithũkanagio, kũrĩa ndĩcoka ngũhe gĩtũmi, Mũthoni amu nĩwe waumire nda ya nyina mbere ya Wangũi, nĩguo tuĩtwo nyina wa mami wao, nake Wangũi agatuo mwarĩ wa nyina na mami wao. Andũ nĩ mahĩngĩcanagia mũno, ona ta rĩu ũguo tũrĩ agima ũguo-rĩ, kũrĩ mũndũ ũtangĩtũkũrana, kana rĩngĩ ũkona mũndũ nĩ amba gũtigia ũcio nĩ ng'ania kana no. Ndiramenya nũ ũrĩkũ ũcio. Rĩu agĩgwĩta rĩtwa rĩrĩa rĩgwĩta agwĩta Wangũi kana Mũthoni ũguo. Ta rĩu andũ aingĩ-rĩ nĩ matũkũranaga nĩ tondũ rĩu nyina wa maĩ-rĩ magego make nĩ akĩrĩenda gũthiĩ kũrĩa mbembe, no niĩ makwa-rĩ tiga maya-rĩ ũtigego riuma. Rĩu thaa ici mũrakũrĩkana nĩ magego? Ta hũra Ismail. Wendo wa mahatha watua kũmata ũmatago wega atĩ tiga nĩ mũtũrĩre kwerekeria o mũndũ njĩra itiganĩte mangĩenda gũtũrania. Wa Wangũi na Mũthoni ũmatũrĩtie njĩra-inĩ ĩmwe kuma marĩ ciana o nginya magaka mĩciĩ yao mũgũnda-inĩ ũmwe ũkũrũ-inĩ wao. Tondũ rĩrĩ rĩu mũndũ ũyũ-rĩ mwaraire nda ĩmwe mũgĩciarwo mũthenya mũkũrĩte hamwe, rĩu nĩ waigua wa mwaga nĩ ũkũigua tarĩ kaũndũ o ta wendo ũrĩa twakorirwo twĩ naguo twĩ nda ya maitũ-rĩ, na twathakaga twĩ nda ya maitũ tũrĩ o ũndũ ũmwe, ona rĩu tũrĩ haha ũguo-rĩ tũrĩ andũ agima-rĩ, nĩ ũndũ rũgendo rũrũ tũthiĩ rũgendo rũmwe. Mũthoni nĩ nyina wa ciana 6, anake 3 na airĩtu 3, no Wangũi ndarathimĩtwo na ciana. No na gũkĩrĩ ũguo, Wangũi ehothire ũirĩtu-inĩ wake akiumagara kwandĩkwo wĩra wa nyũmba nĩguo ahote gũthomithĩria Mũthoni ciana. Ngai anjaririe na mũgambo, ngĩigua mũgambo wauga werĩ ndũgũkorwo na bamĩrĩ, no nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa ndĩrenda wĩke atĩa ũrere. Ikĩmara ndetĩkĩra-ĩ, nawe-rĩ ũkĩhe kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Ũrĩa wakinyire 7, ũrĩa wakinyire 8, mere inyuĩ tondũ tini ndakĩmũgiria mũthiĩ na gĩthomo na mbere-rĩ, niĩ tondũ baba ndiathomeire-rĩ caurie njo. Nĩ ũndũ wa wendo ũcio-rĩ nĩ matũnyitire, ndũngĩamenyire mami kana tata. Rĩu atekire responsibility ya gũkorwo nĩ ũratigwo nake, ũyũ ũngĩ nake agathiĩ gũthũkũma. Ĩni na ngokaga na indo nyingĩ mũno, aya maikara manjetereire bara, rĩu nĩ gũkĩmenya nĩ ngũkĩgũra tũmĩgate tũtui, rĩu nakĩmenya ndĩ njĩra magakena mũno tondũ makũrĩa mĩgate. Thutha wa ciana ici kuona mawĩra na kumagara, Mũthoni na Wangũi matindaga hamwe. Ũrĩa wokĩra mbere arokaga kũrĩa ũngĩ, makegagũra hamwe, magatwara ng'ombe rũĩ hamwe, makarĩithia hamwe na magatukithia o hamwe. Nĩ ũrĩ mũrata ũngĩ wa hakuhĩ mũno gũkĩra sister yaku? Nũ mũrata waku wa hakuhĩ? Aume ku akĩoneka acio angĩ arata-rĩ mũke thutha, no haha-rĩ gũtikĩrĩ mũndũ ũgĩtũtigitha tondũ kiugire no anga gĩkuũ. Mũrata wakwa ũrĩa wa hakuhĩ makĩria-rĩ nĩ ũyũ, tondũ mũrata nĩ rĩrĩa mũrarĩa, no kũngĩgĩa na kũgwati-rĩ mũrata eheraga agacoka haha thutha. Ni wĩ mwendani Ngai, wĩ mwendani yoima magegania. Itũra-inĩ rĩa Kenyatta Road, Kiambu, tũracemania na Mũthoni na Njeri. Famĩrĩ ciao cimetaga ciana cia kĩrathimo. Thutha wa makĩria ma mĩaka 10, aciari ao metereire kũheo mwana na arĩ ũmwe makĩrathimwo na mahatha maya. Sister yako Karen Mũthoni-rĩ niwe ũtuĩtwo cũcũ, koguo niwe mũkũrũ harĩ utamaduni wa Agĩkũyũ. No mami akĩnjĩra story kana tũkĩrwo story-inĩ ndaciarirwo mbere ngĩtwarwo incubator-inĩ. Ndatwarwo gukoka-rĩ etire Karo akĩmwĩta Mũthoni, na mwana etwo ndagararagwo marĩtwa, akĩoe rĩu na ningĩ tuo rĩu sister ya baba. But with time to time nĩ ũkoraga to decision turekwo kana kaũndũ ka influence ka firstborn, rĩngĩ niĩ nĩ nda influence na rĩngĩ we nĩ ya influence. Rĩu-rĩ
tuthakagira hau. Eri aya makurire mahumbagwo ndumwe na mekaga maundu mao hamwe, no undu uria wanahinyiriria ngoro ciao makiria ni gutinda makiringithanio. Ni maguka gwitu matwire garuruka theka, anga uyu ena maitho mahano, uyu ena matu mahano, agora ihu ke na macoke riu mathie deep mahene story. Ciana cia mathari njiguaga umwarwara unia kurwara, nginya no iguaga makua uyu ungi ni agukua, ngakimaka kawa jari tu ni atore moyo ndigagikue. Kana ukaigua uyu ni mugi akarora uko ngindara ugondo, kana akauga uyu ni mugi compared hari uyu. Hari ciana ri uyu ni undu turokire kwaririria turi andu agima. Hari ciana ri nitigaga kamark thini waku gagukonia we nduri wa bata kuri uyu ungi. Hagikinya handu riu kaundu kau akambia kurehe bara gatagati witu, tondu we ni ukirirwo wi muthaka kungira ri twambia guthaka ri undehere kichwa ni ngukugutha. Tire mwe kana meri anake manahingicania airetu aya. Nie nyina mereire nyumite thukuru ngihura tuthogithiri ngona mundura ngikwa kimundu giki ni kirangia muno akinjuria akinjeta Kate. Riria njetire Kate niguo ndamenyire uyu ri ni mundu wa sister yakwa. Hari mwanake mwana nyuma thutha miaka mingi we mihituku akenyuma thutha kinjita ngietekire ngithi ngira sister yakwa ngimura kwi kimundu giko nyuma thutha kikuhana no na gwitagwo no kinje ni mwaririe wega ngimura au ni hoda menyire ari murata wake. Muthenya umwe Jerry aheirwo kiheo cukuru handu-ini ha Muthoni. Na ria ciana ciakwa na mbemo igiri ithatu mugeto haria mbere ngito haria mbere ngiria ga queen cake gathwiti na ke ngikenererwo afu mwarimu arorari akiona ni uyu ungi urari na mbeyo tinie na akira ati ndakuria tondu ni ndeire ndikuria no ni niguageirwo ko na kaundu kau ndathire muci njiguite uru tondu ona wagura queen cake yo muci ndihana gateo ya thukuru. Ona gutwika eri aya marutaga mawira ngurani ni macenjanagia meciria niguo kwandandura umithio wa omwe wao. Hihi kuri hindi mahatha magaga kuiguana? Eni tondu riri hakiri cito cikire tofauti. Ye perspective yakwa ti yake na yake ti yakwa. Kuona maundu na ritho tofauti ni kindu common. The best part of a twin is that you have a lifetime friend. It's a lifetime friend. Tondu no igwa kuhetania gwitu gutikiraga thiku ciganona. Ona gutwika riu mahatha mamukagirwo ta kirathimo matuko-ini ma tene ta uria turataririo ni muthamaki Ng'era, mutumia angiarigithathira mahatha undu uyu woyagwo ta mugiro. Konaga ati mwana ucio angicero me mahatha ni mekurehera family yo igie na ndiru nege na gukorwo ati ndina kindirika wega. Kau kambe niko kaigagwo na gatwika ni getikirikika. No kau kangi ona ringi ucio nyina ndamenyaga tondu wa ruo ruria enaruo kau niko koraga guka na ga keri kana ono ngone ga gatatu. Atumia magithie gute njogu mathia guteaniria hamwe na kana kau. Wakinyire ha Mugikuyu agitiga kuraga ihatha. He muthuri mungari muthuri ucio riria amenyire muka ena mahatha kana ni arorire dalili akeragwo ni mutumia akerona te kuheo mahathari twana twake oire agithie agiturinda ndumbu-ini ya igwa na nikio etagwo ithe Kahuno Mungari tondu we wa mbere kurinda ciana na akihitha tondu ona cia ciarĩtwo itari nginyu wega akihitha hau nyina agathiaga aguciongithia kinyagia ciana icio ikiigana na kumagia hingo yo uhoro wa kuraga twana twa mahatha ugithira. Na niki gitumaga kwirwo mahatha matitigithũkanagio? Ni tondu maciarirwo
merekeirio rurira rumwe ongoro me okoro kaheka kana kairetu kau karaciarwo karoretio heithe wa mwanake kana ithe wa mwana ucio kamwe gatingitwarwo mwena wa Nyamurio tondu nitakwahorania rurira. Uthuthuria wonanitie ati mahatha maingi ni mari mwiciriria uhanaine. Bica-ini ici turona Waitherero na Wanjiku wao aria ni hinya gukũrana githithi. Rimwe mekoraga mekirite nguo ihanaine kana makibanga gwika undu uhanaine ona materanite. Nake Nguro na Kĩbico wao aria mari na ũkũrũ wa mĩaka 42 matũragia urata wao na kaingĩ mekoraga mendete indo imwe ta mĩthemba ya irio mehumbire o nginyagia mawĩra maria marutaga. Erĩ aya nĩ mahikanĩtie na maikaraga mũciĩ-inĩ ũmwe. Muthoni na Wangui maugĩte magũtirithania ũkũrũ-inĩ wao amu gĩkeno gĩkĩ nokĩo manyitanagira makĩyũmba nda-inĩ ya nyina. Githomo kiria kinene ciana cia mucio cirauga cithomete kuma kuri mahatha maya meri Muthoni na Wangui ni gia kwendana na okunyitanagirira mundu na uria ungi. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Mbuyu, Ndaragwa kaunti ya Nyandarua, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Na thengio muno mundu witwo Karo Kinyugo Mwaura ni undu wa riboti iyo ya mwanya. Ndikie kana hii kwanyu ni kuri mahatha na kana ni mota kumakura na twambe tuhumuke oro hanini ndugathie kuraihu nitugucokereria. Na tugicokereria munini wa cifu wa muke Mar Samburu kurugamio wira agikuirwo guteithia ekinae agwici wa mahiu. Get a quick logbook or to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa fata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Nyongera kama Sara 36 liters wa ulidhani na shilingi 50 isho na girima na mwana manana mweli uko na shilingi 54 dukataga nyongera kama Sara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com.
In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Orege nä twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ oretie Akenya kũnyita thirikari mbaru harĩ mũbango wayo wa gwaka nyũmba cia raithi. Gachagua akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a cukuru wa kothi cia moko wa Mũkũrũ-inĩ Technical Training Institute kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, augĩte mbeca iria andũ andĩke mekũrengwo ti igoti nĩ mbeca magacokerio. Martin Mũnene ena ũhoro makĩria. Munini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ acerete matũra matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa ambĩrĩirie na kũheana bathi kũrĩ cukuru wa secondary wa Mũtitũ. Egũkũ Gachagua augĩte bara ya kũhũrana na njohi ngananie na ndawa cia kũrebia no ĩgũthiĩ na mbere. Taruta wĩra nyuma cibu mweri ũyũ ko nĩ mũkwenda mũrute mũnine njohi na mũnine bangi mwakire mũri tutigane wega o kaihũna kwao. Kuma hau munini wa president nĩ atongoretie igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a cukuru wa kothi cia moko wa Mũkũrũ-inĩ Technical kũrĩa ateteire mũbango wa thirikari wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ. Gachagua augĩte tabarĩra ĩno nĩ kũhe andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra, akĩũria Akenya manyite thirikari mbaru. At an average of 8 artisans per unit, if we do 200,000 units every year, we'll be able to create about 1.6 million jobs for our young population. Atongoria arĩa maumagaritie munini wa president makĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere na mĩtaratara yao mategũthikĩrĩria mĩario ya arĩa marenda kũmahĩngĩca. Ihinda rĩaku kũria sasa mimi nataka nifanye nini? Nĩrĩthirĩte nĩ tondũ wa corruption. Ihinda rĩrĩ thaa ici wona weka ungumania our president na our deputy nĩ maratuonirie no ikinya rĩroywo ũkaigwo nja na ũgakorwo kĩeherio thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũraruta. Your excellency tũngĩthiĩ roro hau nĩ ndĩramenya nĩ tũgũkinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Opposition inakuanga na maneno mzuri na tamu sana ya kusema. Na saisi wanaongea unasikia ni kama wanaongea maneno tamu sana. Lakini nikwambie tusikize wa watu hata kidogo. Ura turauga mwena president witu turakana muno ura munyiteire itura ritũ ati twakobatara your excellency turakuhiriria. Gachagua no atongoretie mĩhang'o ya ũngania wa mbeca cia kũgacĩria cukuru wa kaheti mwena ũcio wa Mũkũrũ-inĩ, na gũkũ Gachagua nĩ atarĩirie mũbango wa thirikari wa kũgacĩria ũrĩmi wa kahũa. Nataka kukushukuru your excellency because we have listened to you. Na tumeona tayari umebadilisha zile sheria mbovu ambazo zilikuwa zinanyanyasa wakulima. Tunangojea ile conference umetuita tuje tumalize hayo mambo ili tuweze kuendelea. Thutha wa maya mothe munini wa president arauga ota thirikari nĩ megũthiĩ na mbere kũrutĩra Akenya wĩra mategũthikĩrĩria arĩa marauga matiraruta wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.
Kajo ya magavana nĩ ĩtetetie thirikari ya bũrũri ĩkiuga thirikari ĩbangĩte kũharagania thirikari cia matũra na njĩra ya gũcima mbeca kwanjĩrĩria kuoya mawĩra ma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na rwa ũrĩmi. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri yao, Kajo ĩyo yugĩte ministry cia ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi cinyitanĩire na honge cia kũheana ũteithio kũnyamaria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi iria nĩ wĩra wa thirikari cia kaunti, itanya rĩrĩ gũcokia honge icio moko-inĩ ma thirikari nene. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kajo ya magavana ĩcemanĩtie gũcirĩra ikinya rĩrĩa rĩngĩ mekuoya thutha wa kũrutĩra thirikari nene mũkana wa thikũ 14 manengere mbeca ciao ciringi bilioni 94 kwaga ũguo mahinge mawĩra ma thirikari cia kaunti. Rĩu makiuga mũrigo ũcio ona ũritũhĩtio nĩ ungumania rũhonge-inĩ rwa ũtambia wa ndawa rwa KEMSA, na rĩu kaunti itirĩ mbeca na citirĩ ndawa. Most of the counties and facilities have no drugs. Because we are stuck, because KEMSA, with what is happening there, does not have any supplies in stock. And therefore, we are also staring at a further crisis. Apart from having no monies, the counties have no drugs. We are turning to private sector, private market, where the drugs are more expensive. The financial year 2022-2023 is coming to a close in 1.5 months. Yet the National Treasury has not disbursed 94.35 billion to counties to facilitate implementation of county budgets. County cirorota thirikari ya President William Ruto kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ cikiuga ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra wĩra wa rũhonge rũu rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ waharagana county-inĩ. We note with concern that all engagements and agreements made between the Ministry of Health and the Council of Governors have been bluntly disregarded, and there is clear demonstration of a lack of goodwill from the Ministry of Health. Magavana marauga thirikari nene kũhetũkĩra ministry ĩyo ĩratunga mĩtaratara na watho wa ũgima wa mwĩrĩ, wĩra ũrĩa nĩ wa thirikari cia kaunti mategũkuruhania thirikari icio 47. Following areas have been heavily affected by the said interference of the Ministry of Health in the execution of devolved health functions. 1. Primary healthcare delivery. 2. Engagement of community health promoters. 3. Attempted establishment of primary care networks. 4. Creation of institutions and authorities within the sector that carry out devolved functions. Oho nĩ morotete honge cia kũheana ũteithio na cia kĩmabũrũri iria iheanaga ũteithio honge-inĩ cia ngirigaca na ũgima wa mwĩrĩ, makiuga nĩcio ciranyitanĩra na thirikari nene kũnyamaria thirikari cia kaunti. We urge development partners to also cease from colluding, supporting and funding the national government ministries and interventions on functions that are devolved. Magavana ona gũkĩrĩ ũguo marĩ na mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩ maiguithanirie akahetũkia mahũthĩro ma thirikari cia kaunti thĩinĩ wa mathaa 24 thutha wacio kũheana mĩtaratara yacio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ rwĩrĩte mbunge atĩ bũrũri nĩ worĩirwo nĩ makĩria ma ciringi bilioni 9 harĩ marĩhi ma igoti kuma kambuni itiganĩte. KRA yugĩte kambuni ici ciehereirio igoti nĩ ministry ya kĩgĩna gũtarĩ kũrũmĩrĩra watho. Kambuni iria ciagunĩkire mũno na ikinya rĩrĩ rĩa kũhinyĩrĩrio igoti nĩ kambuni cia gũthondeka njohi cia Kenya Breweries na London Distillers hamwe na kĩama kĩa maendeleo ya wanawake. Rũhonge rwa KRA rũrĩtie ministry ya kĩgĩna gwĩcũrania ikinya rĩrĩ na kũria kambuni cirihe igoti igana kwa igana. Ũtongoria mwerũ wa rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA wĩkinyitie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna gũcokia ciũria ciegemaine na magoti marĩa mehereirio kana kũnyihirio kambuni itiganĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 mĩthiru kwambĩrĩria mwaka wa 2018 nginya mweri wa 2 mwaka ũyũ. KRA ĩrĩte kamĩtĩ ya kĩgĩna igoti inene rĩũrĩire kambuni-inĩ iria ciehereirio magoti matiganĩte kwambĩrĩria Januari ya mwaka wa 2018 nginya mweri wa 2 mwaka ũyũ. Kambuni inya nĩciaikirie mahoya ma kwehererio kana kũnyihirio igoti na bilioni 23 ikieherio.
ona gukihana uguo KRA rauga ti ciothe ciagĩrĩirwo nĩ kweherio kuona ministry ya kĩgĩna yekire ũguo gũtarĩ gwĩtia motaro kuma kũrĩ KRA ta ũrĩa kwagĩrĩire kĩwatho. KRA nĩyo yagĩrĩire kwĩra ministry ya kĩgĩna igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire kweherio kana kũnyihio. Imwe ya kambuni iria ciagunĩkire na njĩra nene nĩ kũnyihirio igoti nĩ kambuni ya ũthondeki wa njohi ya Kenya Breweries Limited KBL ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũrĩha igoti rĩa birioni 23 ĩndĩ ĩkiuga igoti rĩa njohi yao ya Senator Keg rĩarĩhĩtio ũrĩa gũtarĩ na kũimbia mũigana wa igoti. Gatagati ka mweri wa 6 mwaka wa 2015 nginya mweri wa 6 mwaka wa 2016 KBL yagĩrĩirwo nĩ kũrĩha igoti rĩa birioni 11 ĩndĩ ĩkiuga yagĩrĩirwo kũnyihirio igoti rĩu na gĩcunjĩ kĩa 90% kũringana na watho wa njohi mũgarũ na gĩcunjĩ kĩa 50% kĩrĩa KRA yaugaga nĩkĩo kĩagĩrĩire kũringana na watho wa kũrenga magoti wa mwaka wa 2013. Thutha wa njikaikanio gatagati ga KBL na KRA, munene wa watho agĩathana mawatho macio merĩ nĩ marahĩngĩcana na KBL yagĩrĩirwo nĩ kũnyihirio igoti na gĩcunjĩ kĩa 90% na ũguo kambuni ĩyo ĩkĩehererio birioni icio 11. Gatagati ka mweri wa 6 mwaka wa 2016 na mweri wa 3 mwaka wa 2017 KBL yagĩrĩirwo nĩ kũrĩha birioni ingĩ 11.7 kuona watho wa kwehererio gĩcunjĩ kĩa 90% nĩ weheririo nĩ mbunge na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kweherio nĩ kĩa 50%. KBL igĩathwo ĩrĩhe birioni 11.7. Ona thutha wa ũguo ministry ya kĩgĩna yathire na mbere na kwehereria KBL ciringi birioni 8.2 na iria ciarĩhirwo nĩ KBL nĩ ciringi birioni 3 tu, birioni 8 ikĩũrĩra. KRA no hithũrĩtio rĩa ministry ya kĩgĩna yehereirie kambuni ya ũthondeki wa njohi ya London Distillers makiria ma gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa igoti. Kambuni ĩno yarĩhire ciringi mirioni 83 tu handũ ha mirioni 415. Kambuni ĩno yaikĩte ihoya rĩa kwehererio igoti rĩa mirioni 895. KRA thiĩte na mbere na kuga ministry ya ũkinyanĩria yehereirio igoti rĩa mirioni 612 gatagati ka birioni 1.2 iria ciagĩrĩirwo kũrĩhwo nyitanĩri-inĩ na kambuni ya Huawei iria yahetwo kandarathi nĩ ministry ĩyo. Kambuni ya Huawei noyo tu yarĩhire igoti rĩa mirioni 800 ĩndĩ ministry ya ũkinyanĩria ĩkĩng'athia kũrĩha mirioni 600. Nakĩo kĩama kĩa maendeleo ya wanawake kĩehereirio igoti rĩa mirioni 38 ona gũtuĩka igoti rĩrĩ no nginya rĩrĩhwo kuona nĩ igoti rĩrengetwo aruti a wĩra a kĩama kĩu. Kweherio kwa igoti rĩrĩ nĩ ministry ya kĩgĩna wekirwo mũgarũ wa watho. KRA rĩu ĩrenda ministry ya kĩgĩna gwĩcũrania ikinya rĩrĩ rĩa kwehereria kambuni icio igoti rĩu kuona birioni 9.2 nĩ ciũrĩire na ciagĩrĩirwo gũcoka moko-inĩ ma thirikari itwarithie mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Munini wa cifu wa itora ria Mukemar kaunti-inĩ ya Samburu nĩ afutĩtwo wĩra agĩkwĩrwo kũnyita itemi harĩ wĩkinaĩ wa kũiya mahiũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩwe wanĩrĩire kũbutwo kwa Charles Lopoda. Kindiki arutire mũkana atongoria arĩa othe makũnyitĩkana na mahĩtia ma gũcogera ngũĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũnyita itemi ũici-inĩ wa mahiũ, akiuga onao matirĩ igũrũ rĩa watho. Rĩu munini ũyũ wa cifu akarokia igoti-inĩ mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte gũkũ gũkĩrĩkana andũ makĩria nĩ megũikio ngono. Mĩcinga o hamwe na mahiũ nĩ imwe cia indo iria abitha a borithi mahotete gũtunyũkithia arĩa maciĩgwatĩire mũgarũ na watho. Msimamisha kazi naibu wa chief wa sublocation ya Mukemar ambaye anaitwa Charles Lopoda amesimamishwa kazi, na vile sheria imetolewa ya kumtia mbaroni leo na atafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. That is the first step in the accountability of public officials in the fight against banditry in this region and in this country. I can announce here, very soon we are going to
arrest more people. Kuna watu ambao tutawatia mbaroni, watu wengine ni maafisa wa serikali, wengine ni watu wa siasa, wengine ni wananchi wa kawaida. Time has come for us to be accountable. Na nilikuwa nimetoa onyo, na nilikuwa nimesema hata hao wenzangu watu wa siasa wasidhani ya kwamba tunawaogopa. Anybody supporting bandits, anybody supporting livestock rustling, anybody supporting the murder of innocent people, your days are numbered. We are going to get you arrested and prosecuted whoever you are. Hata ukiwa rafiki yangu, ukipatikana katika kupanga wizi wa ng'ombe, mauaji ya watu, mimi nitakufunga. Na tugicokereria mukwirwo ngiumwe ni ikitio ngono mutito-ini wa Shakahola riria andu aria maracario makinyite 613. Get a quick logbook OT to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro tauni kana tuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwiroreri wakwa ni Joini Karugendo, mundu gutuika ni agira broti igitanio nake ona kana mugunda, na nikio riu turagwita mweri 27 uyu wa Mei haria Roiro Sports Club, muthenya uria twakorwo tukimuhe title we wanagura broti na ithui, tondu ni tuwi muico wa horo ni mwega kuri kianjiriria. Muthenya ucio ni twakorwo tukiana 10% discount kuri project ciito ciothe, na no giturire thimu ni 0701828282 tondu migunda ndithiraga nigoro igiaga. Wa Mwangi eni kiwego mirio ko muthi guthiri atia reke ngwire lita imwe uga igiri ithatu 39 ati 39 yes kuma ri niki kuma twanjia kuhuthira Max Pro Plus ati Max Pro Plus ni kuma kwa Pioneer Feed na reke ngwire sothia nyonete biu tarutaro neno ri nyona uria nyorokete ugima mwega wa mwiri na ngona huthira Max Pro Plus Dairy Meal ni undu wa wingi wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwetia ndume na ihenya, kogwega kuhenja o mwaka na ng'ombe yaku igaikara iri na riri na mwiri mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ironeka duka-ini ya irio cia mahiũ iwe gukuhiriirie. Pioneer Feed, chaguo la wafugaji. Maridadi Motors ndamamenyeire TV-ini na ngiambia kuigithia nao na riu ni njigithitie nao miaka 6. Mubango wa kuonjorithia na Maridadi Motors ni uhotithitie kugura kĩaya gĩkĩ na gwaka nyũmba ĩno, na noguo uhotithagia kuriha school fees na kuboost biashara na rent. Ingira mundu wothe wina mbeca ciake cia ukuru-ini kana savings ciake na ni arenda kuonaga umithio aikinye Maridadi Motors tondu ni ehokeku. Araniria na Maridadi Motors kugarara 0798000111 kana oroka wagishine roshio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Reke gwete
ene ke murega tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira ihe andũ tũngĩgũra broti na tũheo taitũ na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title. Nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora-rĩ tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Grid Towers na ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa ũhiri. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me magũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makũrũmbũĩtie twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warrant ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra order yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spa Mall Thika Road na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ ũgũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. Miaka 17 ithirĩte o ngĩgũcaragia o ngĩcayaga o ngoro ĩkĩiguaga ruo ngahĩtũkĩra maũndũ maingĩ mũno Kimu. Nĩ ũcoke mũciĩ nĩgetha tũikare ta ũrĩa twaikaraga o ũrĩa ũhana kana kũrĩ ũrĩ coka mũciĩ tondũ in fact nĩ ũĩ we nĩ twakwendete na wendo ũcio ndũrĩ wathira ona tũtegũkua. Project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tawa nene muno ya gusupply mai. Hũra namba ino 0790 300 300. Orege nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ a nyũmba na arata a Pops Getonga matongoretio nĩ president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ manyitanĩire gũng'ũna-inĩ rĩa kũmũririkana kanitha-inĩ wa St Austin gũkũ Nairobi. Pops akuire tarĩki 14 mweri ũyũ thutha wa ngoro kũrũgama mathaa manini thutha wake gũtwarwo thibitarĩ agĩturwo nĩ gĩthũri. Popsy breathed her own energy into any environment. She straightened out our chaos, improved any situation she was part of, cut straight to the point, and was irrevocably loyal. Popsy lived a healthy and active life. She would wake up as early as 7 a.m. 5 times a week and work out in the gym at home before going to the office. She also loved her yoga formation. But indeed, what has been said about her, her characteristics, who she was, her loyalty, her stubbornness, her level of creating order within chaos, these are things I can vouch for. Popsy was of a rare warmth, an unconditional welcomer to her domain. She never ever questioned or complained of intrusion. Mũndũ ũmwe nĩahonoketio kuma mũtitũ-inĩ wa Shakahola na mwĩkũĩrwo ũngĩ ũmwe agaikio ngono nĩ maabithaa a borithi. Mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ nĩ yambĩtie kũrũgamio nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa mĩĩrĩ thĩinĩ wa mocarĩ. Gũkinyĩria rĩu andũ 235 nĩo makuĩte na angĩ 90 makahonokio. Andũ 32 magaikio ngono. Rĩrĩ arĩa mandĩkithĩtio gũkorwo mataramenyeka kũrĩa marĩ makinyĩte 613. Mĩhang'o-inĩ ya gwethana na arĩa mehithĩte mũtitũ-inĩ ũcio kũrĩa mũingĩ ũkoretwo kũheo kĩhunjio kĩogomu nĩ Paul Mackenzie Nthenge na ateithĩrĩria ake nĩ ĩrathiĩ na mbere.
Sako ya Unitas nĩkũngũire mĩaka 30 kuma rĩrĩa yambĩrĩirio. Sako ĩno ĩrĩ na memba 800 na honge 28 thĩinĩ wa kaunti 13. Aingĩ a memba a Sako ĩno nĩ arĩmi kĩũmbe, ikundi cia arĩmi, andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra, ũndũ ũmwe na ciama. Muoroto wa Sako ĩno nĩ gũtigĩrĩra a memba ayo nĩ magĩa na ũhoti wa kĩmbeca. Over the years, the Sako has grown in laps and boards and is now the largest Sako in Africa in terms of membership. Unitas is also hailed as the first Sako to automate or computerize its operation with its vision of being the preferred financial solution provider. This is a society that has the greatest number. 400,000 members is not a small number. Those who are in the business of cooperatives know that recruitment entails a lot of things. You have to convince, you have to entice, you have to talk about dividends and interest on deposits for people to join you. But in your case, you have been able to grow very fast. As at last year, I was talking about 300,000 members. And now we are talking about 400,000 members. Na tugicokereria mutengeri wa tene Mike Kosgei kuria thirikari igatheke mawatho bara-ini ya kuongerera mĩkiha hinya. Get a quick logbook or to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Kurehera maria matinda maria mekwo na maria meguka na toguo tu tukirerembura uteti no tongoria wa bururi uyu na muno makiria maria makoretwo makihinya mu Kenya haria hothe aruma shemanagia na ithwe nie wangeci wa Muriuki na nie Michael Jega o muthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Na tuthimwe kwa maginya iharo-inĩ citũ kuria kochi wa tene wa timu ya mahenya bũrũri-inĩ na mutengeri wa tene Mike Kosgei nĩ orĩtie ministry ya mathako na thirikari ciĩkĩrĩre mawatho marũrũ ma kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kuongerera mĩkiha hinya kũrĩ athaki na makĩria atengeri. Kosgei augĩte bũrũri ũrĩ hatĩka-inĩ ya gũcamba na kũhingĩrwo mathako-inĩ mothe ma thĩ nĩ ũndũ wa athaki amwe Kenya gũcukĩrwo na gũkũrĩkana nĩ mahũthagĩra ndawa icio. Mimi naona Kenya itaanza kuisha. Kwa maana hakuna mtu yule ataweza kuwa champion for some time kama Kipchoge Keino, kama Henry Rono na wengine. Kwa maana watakula hiyo vitu na hiyo vitu ita last for short time. Wale wanasimamia riata ama coaches ama nani wote wameanza kuwa cartels. Hakuna mtu yule utaweza amini. Labda utafikiri ni athlete anafanya hiyo maneno na kumbe wale wanafundisha hawa ndio wanafanyia hiyo wapate pesa ya haraka. Najua kila mtu anataka pesa kwa haraka. Kama wewe si mtu ya riata, unakuja hapo kufanya nini? Unakuja hapo kutengeneza pesa. So na huyu ni mkimbiaji. Utafanyaje kama umejua mkimbiaji unataka pesa haraka na akikula hiyo kitu ataweza kushinda na apate pesa na mumalizane. That is the problem. Ile kitu lazima ifanyike ni to clean up the association and to clean up the coaching system. There is no coaching system. There is no coaches association. Kwa hapa Kenya ilienda wapi? Na tena watu ya ofisi like Athletic Kenya, kwa nini wanakaa kwa ofisi more than 20 years? Mtu mmoja anakaa hapo.
Timu ya Gospel Women na timu ya Ulinzi Starlets iraumire draw na bao ya 1-1 ngucanio-ini ya rigi ya atumia bururi-ini iria irathakirwo kiharo-ini kia James Cambridge. Gospel niyo irafungire bao ya mbere ndagika ya 31 iria irafungirwo ni Lydia Waganda. Ulinzi Starlets iraiganiriire ndagika ya 90 kugerera muthaki Mary Ojenge. Ngucanio-ini ingi Trans Nzoia Falcons irahotire Nakuru City Queens na bao 3-1. Kisumu All Starlets irahota Kayole Starlet na bao 2-0. Nayo Thika Queens irahota Kagemi Ladies na bao 8-1. Ngucanio igiri cia gikombe kia FKF nicio igathakwo rucio. Iciarĩ ngucanio cia semi-finals na ikambĩrĩria thaa thita cia mĩaraho. Tusker FC igathaka na Ulinzi Stars ciehanda thaa thita cia mĩaraho. Ona ciehanda thaa 9 Kakamega Homeboys ikaingira kiharo kumenyana na AFC Leopards. Semi-final ino nĩ ya raundi ĩmwe na mũhotani aga thutha wa ndagika 90. Timu igathaka ndagika ingĩ 30 cia extra time na maga gũbunga na mahũre mĩkwanja ya penalty. Timu ya Zimbabwe ya muthako wa gonya wa athaki 15 o mwena nĩ irakinyire bururi-ini kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gikombe gĩa Curie muthi wa Jumamothi kaunti-inĩ ya Nakuru. Kenya Simbas igathaka na Zimbabwe na ikoretwo yambĩkĩte kambe ya meharĩrĩria mwena wa Nakuru. Timu ici irathaka ngucanio ĩno ikinyita ũgeni gũcokereria kwa mbĩtĩka cia Nakuru Tens. Kenya ĩgũthaka ngucanio 3 gũkũ bururi-ini thutha wa kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ iria iraharĩrĩirio mabũrũri-inĩ ma South Africa na Namibia. We've gone through our video sessions. The boys are excited, the boys are ready, but there's a few touch-ups that we need to work on. CARICAF challenges are quite different league compared to the local league that we play at home. It's a high-intensity game, and the tempo is quite high compared to what we've been doing at home. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma muthenya wa umuthi na tugitiriha tukumutigana tabarira ya wathiriku na ngamenyithio kuria kaunti-ini ya Nyeri kana bunge-ini ya kaunti ya Nyeri mundu gwitwo Kamiri Fide Agnes Jeni Kareithi Kafigo Charity Thaje Pato na Wabare na mundu gwitwo Emma othe ni marerera mohoro ma Inooro TV mwena wa bunge ya Nyeri. Tukamucokeria ngatho ni undu okorwo mwe ma fans aitu mutorito na njira ya cieko ni Wangari wa Macharia ni njitagwo Jabi wa Jaugia no tukumwega cemania muthenya wa rucio Ngai atukinyaniria.